officer acting in the possession of the government. Number 8. Mathiina ma gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza matiguthiraga matirana ni thutha wake gukorwo agitemania ndereti mbungeini muthi wa ira ya kumuhagura agicukirwo uhuthiri moru wa wabici. Issue of verification, the deputy governor submitted that the governor is on record in the mainstream medias uttering demeaning ones towards him. Umuthi wake gukorwo akiheana uteithio wa ng'ombe kuri aikari kaunti-ini ino ni ekorira haceke thutha wake kurigiririo ni maabitha a borithi undu uria akumithitie akiuga ati ni gutumwo ni ciake cia kiuteti. Kawira ni augite ati kuri marageria gukorwo makimuhamurithia utongoria-ini wa kaunti ino niguo gukorwo makioya utongoria na njira itari ya waragania. Kuringana na mwaria wake augite ati tirita ria mbere riake gukorwo akirigiriria gukinyaniria utungata kuri muingi kuona ona tabarira ino ni hetukiirio ikiro ciothe cia kiwatho cia gwikirwo kirore ni mbunge ya kaunti ino. Ni undu ucungiriire gicanjama mwena uyu aikari amwe magiakano ni marakara magikomithia giko giki riu makihoya thirikari nene kuingirira na gutwithania ngucanio cia utongoria wa kaunti ino, angi makiuga ati ni njama gubangite ya kuga ati ni aikitio ngono. Iba kuthugania mambere muntu uyu bakurwanwe ati thuria ya centro abothuguci athuri meru Kuringana pambo churia kiu mbere nundu itubene target ya 20. Tutigane na ciĩgiĩ ũteti wa kaunti ya Meru rĩtukĩrongoreri icera rĩa mũtongoria wa